Gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa grade 10 thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩthĩrĩti mwya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na no arutwo erĩ marĩ kĩrathi-inĩ gĩkĩ harĩ arutwo atano arĩa thukuru ũyũ wamũkĩrĩte. Aihũrĩtwo nĩ kĩmako, mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Newton Mugo-Muchira nĩ atarĩirie ũrĩa aratanyĩte kwamũkĩra arutwo makĩria igana rĩmwe kĩrathi-inĩ kĩa grade 10. Na no tweterere ku receive grade 10. Right now we have only 5. Tutiramenya ciana iku na no turatumana na cibu ona kanithani ni thiete kanitha ciothe ku campaign for the population, but up to now ciana iria officially reported there are only 5 boys, 1 girl. O muthenya Mugo akoretwo akĩrũthĩria na thome onekana nĩ ekuona na mũrutwo ũmwe ũrenda kũingĩra kĩrathi-inĩ gĩkĩ. Tũratinda tũrorete barabara tuonekana no tuone kama gokĩte na rĩu nĩ ta kũmire. No thĩna mũnene ũcũngĩrio nĩ mathomo marĩa thukuru ũyũ wathukĩirwo nĩ Ministry ya Gĩthomo, kuona marĩ na pathway igĩrĩ tu na makiuma na mathako ĩrĩa nĩyo ĩngĩagucĩrĩria arutwo aingĩ. Approaching expectation na iria below expectation nĩcio thukuru ta ici ciĩreraga nacio, na rĩu tondũ arĩa no marenda population na nĩ ave pathway ĩyo ya sports and arts wamewachukua wote. Aciari itũra-inĩ rĩrĩ makiuga ciana ciao nĩcio ikoretwo ikĩrega gũthiĩ thukuru-inĩ iria inukaga o mũthenya na marenda gũthiĩ mathukuru-inĩ ma kũraihu kũrĩa marĩkomaga. Wega cia gũkoma mwana ĩmwe ikuwega agĩrĩirwo gũthiĩ cukuru, no nyina ngeremwo nĩ maũndũ ma kũmũthomithia no kendi. Ciana nyingĩ nĩ iregaga gũka gũkũ nĩ ũndũ nĩ gũkubanĩrĩire na mĩciĩ yao. Wa kerĩ nĩ tũragia ciana nĩ ndũ ĩtũmaga matigakorwo makĩenda gũka gũkũ. Ciana iria irathomera kuo nĩ iratwĩra atĩ matimenyaga nĩ ndũi, no ithuĩ nĩ ithuĩ twaciari tũkarigwo nĩ ndũ ĩtũmaga ciana itikende Kĩthirĩti. Rĩu nĩ tũrarigwo nĩ ithuĩ tũngĩka atĩa ciana ciongerereke Kĩthirĩti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩthirĩti mwya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.